Mwadhani wakwa Ebeneza Okone kuga Ukijete Tinyakana Uhoti wakwa Ni mwani wakwa Ukijete Korone hinya wakwa mwene Nije kinya Ukijete Ile mwadhani Ebeneza Nikyonera iganeva hinya wakwa Ukudimene nanaikoroka Korone hema Niedana hasha Mathina maigeda nomereja Tondo mwadhani Ebeneza Korone hinya wakwa mwene Nige kinya Ukijete Ede mwadhani Ebeneza Nikyonera iganeva hinya wakwa Korona mwale taririkana Mathina moka ndugetigire Ea mwadhani Ebeneza Na ndari hindi atagaguteithia Korone hinya wakwa mwene Nigekinya Ukijete Ede mwadhani Ebeneza Nikyonera iganeva hinya wakwa Ciugo cia gututongoria ni wega kurahira Jehova gukira kwihoka andu. Praise team. Mwathani agocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jekai ogu andu a Ngai tondu Ngai witũ nĩ mwega. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Ndĩrenda tũine gĩikamba ũmũthĩ. Ndĩrenda tũine gĩikamba tondu Ngai witũ agocagwo na thiomi ciothe nĩguo. Gĩikamba nĩ kĩhũthũ mũno na no ta Gĩkũyũ. Bwana asifiwe. Amen. Na tũrambĩrĩria na rwĩmbo rũrainwa Eyawe utaiwe. Eyawe utaiwe nĩ kuga Ngai witũ agocwo. Nipatie F. Nipatie E. Bwana asifiwe. Inaenda hivi. Eyawe, Eyawe utaiwe. Eyawe, Eyawe utaiwe. Eyawe, Eyawe utaiwe. Eyawe, Eyawe utaiwe. Sisi ni wanafunzi wazuri.
Na kuna hii nyingine inasema ya kwamba Osandaya. Osandaya, Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya. Twende. Osandaya, Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya. Amen, amen, amen. Haya twende. Makofi, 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 makofi kwa Yesu. Horera kairo hero shinero romo de ne kai vito ne kai mwega. Hallelujah. Yeah, yeah. Osandaya, Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya. Osandaya, Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya. Osandaya, Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya. Osandaya, Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya. Osandaya, Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya. Osandaya, Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya. Osandaya, Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya. Osandaya, Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya. Osandaya, Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya, Yesu mwana wanga hiyo Osandaya. Wemonene, wemonene, Yesu mwana wanga iwe monene, Yesu mwana wanga iwe monene. Wemonene, wemonene, Yesu mwana wanga iwe monene, Yesu mwana wanga iwe monene. Wemonene, wemonene, Yesu mwana wanga iwe monene, Yesu mwana wanga iwe monene. Wemonene, wemonene, Yesu mwana wanga iwe monene, Yesu mwana wanga iwe monene. Wemonene, wemonene, Yesu mwana wanga iwe monene, Yesu mwana wanga iwe monene. Wemonene, wemonene, Yesu mwana wanga iwe monene, Yesu mwana wanga iwe monene. Barare, wa barare, Yesu mwana wanga iwa barare, Yesu mwana wanga iwa barare. Wabarare, wabarare, Yesu mwana wanga iwa barare, Yesu mwana wanga iwa barare. Wabarare, Yesu mwana wanga iwa barare, Yesu mwana wanga iwa barare. Wabarare,
rukia Yesu asubuhi ya leo. Ruka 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 ruka. Rogera gai rogera gai rogera gai rogera gai rogera gai. Hallelujah. Yahweh, Yahweh otaiwe. Yahweh, Yahweh otaiwe. Yahweh, Yahweh otaiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. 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 Fikele kele fikele kele. Hallelujah. Yahweh, Yahweh we monene. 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 Yahweh wa barare. Yahweh, Yahweh wa barare. Yahweh wa barare. Yahweh wa barare. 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 Raito. Wa barare. Otire oketawa. Wa barare. Wa barare. Yesu Kristo, tunakupenda, tunakushukuru. Asante Yesu. Wewe Ngai ni wetu kete wega.
umenyage. Thank you, Jesus. Thank you, God. Bye.
Amen, oh God, amen. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũgũkũnyihĩra mũno na nĩ tũgũgũcokeria ngatho. Tũnyihĩte kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani, tũtarĩ na ciugo njagĩrĩru Ngai cia gũgũtĩĩa na gũkwambararia nĩ tondũ wa ũnene na ũkaru waku Ngai. Wĩ mũtheru Mwathani, ta ũguo tũkũina na tũkoimbũra na tũnua twitũ. Tũroiga gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Nĩ tũhotekete nĩ wendo waku Mwathani, ona tũkahoteka nĩ tha ciaku Jehova. Amũkĩra ngumo ciothe na ũgooci. Rũcinĩ rwa mũthĩ tũtirĩ na ũngĩ tiga we Mwathani. Nĩ twakũnyihĩra na nĩ twagũtĩĩa. Wĩ mũtheru Baba, wĩ Ngai mũnene. You are awesome this morning. We honor you, Redeemer Father. We glorify your name, O Redeemer. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wagĩrĩire Jehova na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Hinya na rĩũrĩro ritũ Mwathani. We Jehova wanakorwo rĩ gĩtugĩ kĩnene na kĩrũmu igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku na nĩ twarĩnyihĩra Baba. Twĩ haha gũgũcokeria ngatho nĩ mawĩko maku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai. Hata ũrĩa ũgũtũririkanagia Baba witũ atĩ tũtikanariganĩrwo nĩ ũrĩa wanatwĩkĩra. Mwathani wanatwĩkĩra maũndũ mega na manene Mwathani. Aingĩ atũ twĩ haha Baba, twĩ witness atĩ wanatũtwanarwara ũgatũhonia. Mwathani Ngai wanatũhatũra hatĩka-inĩ nyingĩ. Baba witũ na tũtingĩriganĩrwo nĩ mwaka warĩ mũritũ mũno wa 2020. Jehova Ngai na no ithuĩ orehete ũgatũkinyanĩria ihinda ta rĩrĩ. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku Ngai na nĩ twarĩtĩĩa. Ona rĩu twĩ na mwĩhoko mũnene atĩ ona maũndũ marĩa tũrathiĩrĩrĩra o mũndũ rita rĩake Ngai, we wanatũhatũra, we wanatũrũĩrĩra, we wanatuonekanĩra, we wanarũgama na ithuĩ, we wanakorwo ũtũnderithĩte Baba kuma kũrĩ moritũ-inĩ maingĩ. Nowe twĩhokete, we nowe hinya witũ, nowe mwĩhoko witũ. Baba wa muoyo na arĩa mangĩkorwo ngoro ciao cinamĩte mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, cũthĩrĩria mokire nyũmba-inĩ yaku Ngai mena mwĩhoko mũnene atĩ moka gũtũngana na Ngai ũnyamarũranaga, na Ngai wĩkĩranaga hinya. Mokire gũtũngana na Ngai ũrathimanaga. Ndũkae kũmatiganĩria Baba witũ, ndũgatũtiganĩrie Mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa.
ona no kuri Jehova Ngai amaitu tutigite mĩciĩ itũ itarĩ na thayũ no nowe tũcũthĩrĩirie Jehova Ngai ona ciana citũ no kuri imwe cikarĩte mĩciĩ itathiaga kanitha woi Ngai na nowe hinya witũ nowe mwĩhoko witũ maũndũ mothe marĩa mũndũ wĩgie gũkũ arathiĩrĩrĩra niwe Jehova Ngai witũ we wanatũrũĩrĩra mbara Jehova we wanatũtoranĩria we Jehova Ngai tũtoĩ tũkoimĩrĩra kũ mwaka wa 2020 no gĩtema njĩra we ũtemaga njĩra kũu werũ-inĩ kũu Jehova Ngai ũthundũraga maĩ mahiga-inĩ mũthamaki mwĩhoko witũ wĩ harĩwe atĩ no ũkũinamũra ngoro iria cinamĩte rũcinĩ rũrũ no ũgũcihe hinya wa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩwe ũtũrĩtie kanitha witũ nginya hau tũkinyĩte nĩwe Mwathani kanitha wanahũrwo mbara nyingĩ nĩ ũndũ rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩagĩrwo kĩene no wanaũrũgama naguo tondũ nĩ waũkuĩrĩire Mwathani ona rĩu nowe mwĩhoko witũ atĩ kanitha nĩ ũgũtũũra ũrũgamĩte na ndũrĩ hĩndĩ Jehova Ngai ũgatuĩka wa gũthengeka harĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thiĩ na mbere kũrũgamia kanitha Mwathani ona makĩria ihinda rĩrĩ rĩa kũrigĩrĩria woi Mwathani Ngai wĩteithie na wĩgocithie Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kanitha witũ wa Presbyterian Mwathani o harĩa hothe ũinamĩrĩirwo twaria hinya waku Ngai twaria Jehova kũnyitĩrĩrwo nĩwe twaria Jehova Ngai gũtungatagĩrwo nĩwe kũheagwo ũgĩ na ũmenyo waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twarathimithio na kanitha ũyũ witũ Baba witũ ũyũ Mwathani Ngai tũrehoka we atĩ nĩ ũgũtũtwara kũnene mũthamaki tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ mũthamaki na nĩkĩo nĩ tũkũmũrathimithia harĩwe ona tũkamwĩtĩria hinya waku Ngai ndangĩhota ũngĩmũtiganĩria Baba mũnyitĩrĩre na hinya wa matu-inĩ ũmũtarage no muonagĩrĩrie Jehova ona ũmũrũgamagie Ngai ithe witũ moritũ-inĩ make mothe mũrũagĩrĩre mbara ciake no mũrũhotanagĩre ona mũciĩ wake Ngai ũrũgamie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo Ngai nĩ ndarathimithia ona elders ciothe ona Jehova Ngai deacons na all the group leaders Almighty no ona members ciothe a kanitha o harĩa Mwathani marũma makinyĩrĩrie wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho tũrĩ arathime aku Mwathani tondũ nĩ tũkwendete rĩ ithuĩ tũtingĩrumĩka Baba tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ tũthithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka Baba na nĩgetha tũgũtungatagĩre Jehova Ngai twĩna hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Mwathani Ngai bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku nĩ wokinyĩtie bũrũri harĩa ũrĩ Ngai bũrũri wanakorwo na mathĩna maingĩ na wanatũhatũra kwanagia ng'aragu Ngai nginya tũkarĩa mũtu wa gathirikari na no watũhatũrire ona rĩu Ngai akĩrĩ o we wĩho no ũgũtũrũĩrĩra no tũhotanĩre kũrĩ moritũ na mathĩna marĩa andũ aku maragerera Ngai tondũ wĩ muoyo nginya thaa ici Baba gĩtuonekanĩre bũrũri-inĩ witũ Ngai tũhoyo no tũhe mbura ya kĩrathimo Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũrahoya maũndũ mothe mega bũrũri-inĩ witũ Mwathani Ngai ona kũrĩa gũthiĩte gũkagĩa na corruption Mwathani andũ kwaga kũiguanĩra tha mwĩhoko witũ wĩ harĩwe nĩwe Ngai ũgwathana kũrĩa arĩa meitĩ-inĩ Mwathani ũmekĩre ngoro cina mũndũ mũthamaki na nĩgetha andũ aku matuĩke a kũgunĩka Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũgũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa tũramenya ũratwara Kenya kũnene Mwathani kũigua nĩ worathĩte maũndũ manene igũrũ rĩao mangĩrakinyanĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũgũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa rathima mĩciĩ itũ Baba o harĩa Mwathani Ngai ithe witũ
mĩciĩ itũ Jehova Ngai mĩkinyĩrĩrie wega na ũtugi waku. Mwathani Ngai kũrĩa kũrehetwo Jehova Ngai nyamũkano nĩ Saitani kwaga kũiguana Mwathani, twahehenja wĩra wothe wa mũcukani na twawagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya wendo wa kĩambĩrĩria Ngai kũrĩ mĩciĩ itũ Baba, kũrĩ mũthuri na mũtumia, ona kũrĩ ciana citũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ wa ciana iria citũhonoketie nĩ twagũcokeria ngatho na twahoya mahande wega Mwathani Ngai harĩa marĩ matikanathengeke nĩ ũrĩa mũũru, na arĩa matarĩ marakũmenya, we still claim them, O Redeemer, back in your kingdom Almighty. Arĩa mohetwo cioho-inĩ cia ũnyui wa njohi, ũnyui wa thigara wa drugs, Father, especially in our central province, we claim them, Almighty. We speak your blood, O Redeemer. Ĩrĩa ũitĩte magĩe na muoyo. Rĩu ĩngĩra ũruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aya matikora Ngai tondũ nĩ ũthamaki Baba, tũgũtũũra tũmakĩrĩmĩte harĩ we Jehova Ngai, na nĩ ũthamaki nĩ tondũ nĩguo ũratwĩra tumbũre na tũnua twitũ, na nĩ megũtũũra marĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Wĩ Ngai mũnene gũtirĩ ũngĩ tawe. Thiĩ na mbere gũtũrathima. Ikuũ ciroraganwo Mwathani nĩ twacirega, nĩ twaraga mawĩra mothe ma Saitani. Athuri kũũraga na Jehova na atumia, ciana kũũragwo innocent Mwathani. Nĩ twaruma ikuũ Jehova. Premature death, we rebuke you in Jesus' mighty name. Wĩ Ngai mũnene nĩ twakũgoca. Wĩtĩithie Mwathani na wĩgocithie Baba. Wĩ mwega, wĩ mũthingu, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Harĩ othe marwarĩte, mwĩhoko witũ wĩ harĩ we. Macũthĩrĩrie no mahonie nĩ tondũ ũihũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona arĩa othe Mwathani makuĩrĩirwo nĩ andũ ao, mahorerie, mekĩre hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere. Twagũcokeria ngatho maũndũ-inĩ mothe na tũiga wĩ Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe. Mwĩhoko witũ nĩ harĩ we. Nĩ tũkwendete Baba, nĩ tũkwendete Baba. You are our sweet dad, we love you. Receive of thy honor this morning thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ maitũ mothe nĩwe twanengere, ona tũkĩigua kiugo gĩaku twĩhothete harĩ we. Arĩria ngoro citũ Mwathani, ona ũrũgame na ũrĩa ũgũkĩaria. Tuĩka Jehova Ngai hinya wake rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa na twakũgoca, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na tũhe mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra na matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene ona tene. Amen. ndingĩhota gũgũcokeria. Praise team, mũrũgame hau mũpresent rwĩmbo rwanyu please. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Nĩtũkũgatha Ngai na rwĩmbo rũmwe, nĩtũkũrathimwo. Hallelujah. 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 Hallelujah.
A million times will never be enough to tell all you are good. With everything within my very soul, I say thank you, Jesus. A million times will never be enough to tell all you are good. With everything within my very soul, I say thank you, Jesus. A million times will never be enough. Oh, Lord, with everything within my very soul, I say thank you, Jesus. Oh, a million times will never be enough to tell all you are good. With everything within my very soul, I say thank you, Jesus. Oh, a million times will never be enough to tell all you are good. With everything within my very soul, I say thank you, Jesus. A million times will never be enough to tell all you are good. With everything within my very soul, I say thank you, Jesus. You are faithful, you are good. You are faithful, you are good. You are faithful, you are good. You are faithful, you are faithful, you are faithful, you are good. You are faithful, you are faithful, you are faithful, you are good. Hallelujah. You are faithful.
tumuhurire ruhi wega. Thank you, God bless you. Now is a time for choir. Na rimu a church school maharagiririe ciana please. Nigetha cigikorwo ci hamwe.
Thengio muno muciĩ ũcio mũthaka wa Ngai nĩkuo twetagĩrĩra gũgathiĩ. Bwana asifiwe. Na no wega ku appreciate ati kwaya ina tũmwana. Ĩni. Yes. Sinaona? They are 3. Rekei tũmahũrĩre rũĩ tũma encourage nĩgetha ona ma join kwaya na nĩgetha kwaya witũ ĩthiĩ ĩkĩgĩaga na hinya. Karibuni watoto. Watoto karibuni. Ciana nĩ kĩrathimo, ciana nĩ kĩrathimo, ciana nĩ kĩrathimo. Twetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, twetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. Tũmũcokerie ngatho, tũmũcokerie ngatho, tũmũcokerie ngatho. Tũmwĩre nĩagĩrĩire, tũmwĩre nĩagĩrĩire, tũmwĩre nĩagĩrĩire, tũmwĩre nĩ mũtana, tũmwĩre nĩ mũtana, tũmwĩre nĩ mũtana, tũmwĩre nĩ mũtana, tũmwĩre nĩ mũtugi, tũmwĩre nĩ mũtugi, tũmwĩre nĩ mũtugi, tũmwĩre nĩ mũtugi. Asanteni. Twana mũrĩega. Ai mũrĩega. Twana tũngĩ tũranjĩrire atĩrĩ handũ hangĩ. Ndĩramũria mũrĩega. Maranjĩra atĩrĩ mũtukigei. Semeni ama mwele Gĩkũyũ. Maranjĩra atĩrĩrĩ. Aha, maranjĩra atĩrĩrĩ. Tũrĩega thĩinĩ wa Mwathani nĩguo twana tũu tũranjĩrire. Inyuĩ mũrĩega? Aha, mũtikĩnjĩre wega. Mwana mũrĩega. Bwana asifiwe. Aciari mũrĩega? I believe ona inyuĩ mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ona niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani. Asanti. Thengio muno mũtungatĩri na ciana Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhũrĩre ciana citũ rũhĩ igĩthiĩ kĩrathi. Asante, asante. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũeroka mwa registrar. Elda Toro karibu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ kũgĩa na nafasi ĩno nĩgetha ndũgame mbere yanyu ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa marĩ ho. Na mbere ngwambĩrĩra na gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũmuona. Twĩrĩganĩte kahinda gathiangu na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega nĩ amũtugĩte na ngamũiga na thayũ nĩ ngũkena ndamuona. Ngwenda kwamũkĩra ageni aitũ ngĩkorwo wĩ haha na nĩ ũcundire gũka gũthoma hamwe na ithuĩ na wĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ na hihi nĩ ũrathiĩte thabarĩ kũraihu na nĩ hĩndĩ ũcokereirie. No twende gũkuona na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ waku. Tũngĩhoa rũgame na igũrũ nĩgetha Ngai nĩ mwega. Twĩna mũgeni mũhũrĩrai mũhĩ. Nĩ wega tũgũcokia ngatho nĩ tondũ waku gũthoma hamwe na ithuĩ. Ngai arakũrathima na gwĩke wega. Na thutha wa gĩthomo no twende gũtũngana nawe nĩgetha tũmenyane makĩria na tũgĩcoke tũgĩgũtarĩrie ũhoro wa mahoya ma gũkũ PCA Membly nĩgetha tũgĩtwarane wega. Toguo twarĩkia tũcemanie harĩa vastry nĩgetha tũkĩgĩe na kahinda kega ga kwaranĩria. Ũmũthĩ nĩ nyuma na apology ya Elder Elizabeth Gule. Nĩ imanaga thabarĩ na nĩ nyuma na apology ya Elder Samuel Waweru na kĩa gũthomete kũrĩa gwĩtagwo PCA Victory Tattoo Church nĩ tondũ nĩ maima na ihoro wa mũthingi wa kanitha wa PCA kũiga higa nĩ ũndũ wa mũthingi wa kanitha wa PCA Victory Tattoo Church na mũkĩrai apology ciao na nĩ wega nĩ tondũ marĩ kũu no megũthoma maũndũ merũ na magĩtũrehere. Ũmũthĩ tũratongorio gĩthomo nĩ elders hamwe na mũtungatĩri. Tũtikĩma appreciate nĩ kwĩheana
itenya riu ngai aromarathima na meke wega kiumia giguka muthenya wa kiumia nitugakorwo na irio cia na giathi kia irio cia mwathani na koguo ni nguhoya ati twiharirie tugoka twihariirie wega ngoro citu nigetha tukigie na kahinda kega ga guthengerera ngai tugikiria na Holy Communion muthenya wa kiumia. Kuma kuri Women's Guild ni maratumenyithia ati ni megukorwo na alternative rite of passage ya tuiritu na horo ucio ugakorwo kihaneka kuma mweri 20 mweri wa November kinya mweri 22 niguo magakorwo na ihinda riu ria kuhariria meciria na mikarire ya iritu magithii kugimara meciria mikarire yao na koguo ni mekuria ati aciari murehe ciana nigetha magie na kahinda kega na iritu acio matarwo na mathomithio uhoro ucio ni ugakorwo kuo na marihi ni ciringi 3,000 koguo ni wega tutikone uritu wa mbeca iria mekuriha 3,000 indi tuone iritu macokanĩirio hamwe magitarwo na magithomithio uria magĩrĩirwo nĩ gũikara na uhoro ucio nĩ ũkĩharĩirio gũkũ PCA Assembly kuma mweri 20 kinya mweri 22 mweri wa November. Nao PCMF no maragĩthiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ tondũ wa rite of passage ya men naguo ũcio ũgakorwo ũkĩhanĩka kuma mweri 4 Saturday mweri 4 November kinya mweri 15 November na marĩhi nĩ 12,000 na tugakĩũria twĩ register na evangelist Giciri na kana our parish secretary Jemaima nigetha ũndũ ũcio ũkikinyanĩre wega koguo tukĩhandĩkithie na nĩ wega ona nĩ ũngĩkorwo no ũhote gũ-sponsor mwana ũngĩkorwo hihi nĩ rabatara ũteithio ũcio please nĩ wega tukĩrutĩre ona gũkĩnyitĩrĩra ciana citũ nigetha ikũre cimenyete Ngai ona ikiharĩrĩke wega thĩinĩ wa kanitha wa Mwathani. Koguo maũndũ ũcio gakĩhanĩka mweri kuma mweri 4 kinya mweri 15. Nĩ tũgakorwo na kĩama kĩa mabata kana pastoral session gũkũ PCA Assembly kuma mweri 4 November kuma thaa 5:30 cia rũcinĩ. Koguo arĩa makĩribaĩtwo gũka kĩama kĩa mabata kana pastoral session nĩ wega mũkinyite ndũmĩrĩri ĩno atĩ kĩama kĩu nĩ kĩharĩirio mweri 4 kuma thaa 5:30 cia rũcinĩ na tũgagĩũka nigetha ũndũ ũcio ũkĩhinge. District Fellowship Kiambu Road magacemania kwa Mr. and Mrs. Elder Esther Mwenda Tuesday thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Githunguri East magacemania kwa Waiva nĩ ũmũthĩ megũcemania kwa Waiva. Tumaini District tũgũcemania kwa Mama Teresia maikaraga ploti ĩmwe na Ann Mũratha. Na Gĩtothua North megũcemania kwa Mr. Paul kana Baba Kamunyo. Nĩ tuma na ithurano thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na ũhoro ũcio nĩ tũkĩrĩkĩrĩirie wega na rĩu ũndũ ũcio nĩ mwega nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kwanyu kwĩheana gũtungata ona ithurano iria ciekirwo kiumia kĩu kĩrathirire tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wanyu kwĩheana gũtungata Ngai nake Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ akũmũrathima na mwĩke wega. Nĩ wega Ngai aromũrathima na mwĩke wega ona tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Amen. Thank you registrar. Tuthiĩte wega mahinda ma kwĩharĩria nĩgetha tũrehe indo iria tũrehete nyũmba-inĩ ya Ngai irute wĩra wa Mwathani na kĩbindi kĩu tũgũtongorerio nĩ Elder Clement na nĩgetha agĩcokia nengere mũtungatĩri. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agũcoka ritha. Nĩ mahinda mega ma gũcokeria Ngai ngatho na indo iria atũhete tũtuĩke a kũramata nĩ ciake
nĩ kũmũcokeria ngatho. Na angĩkorwo ũrĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 no ngũrie Kindly umĩre nĩguo mũtungatĩri witũ akũrathime. Gĩcunjĩ gĩa 10 acio angĩ tũkĩharagĩria tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ indo ciothe nĩ ciake. Thank you nĩ ũndũ wacio maroimbĩra a gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime. Reverend Kindly. Bwana Yesu asifiwe tena. Nĩ tũkwenda kũhoya tũcokie ngatho nĩ iheo, na nĩ njigua kũnyiha mũno rĩrĩa ndĩrarehe Mwathani kĩndũ, nĩ kũririkana atĩ thahabu na betha nĩ ciake, na no ka privilege kanini ahete ya gwĩka ũguo. Kwoguo kwĩrĩria hanini na ithuĩ angĩ tũrũgame nĩgetha tũhoe nginya tũhoere iheo icio ingĩ. Rekei tũhoe. Twĩ mbere yaku Ngai witũ mwega na mũigua tha, ciana ciaku thĩinĩ wa Jesu Kristo, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo ciaku ciothe njega iria ũtũheaga Mwathani, wambere na kĩheo kĩa mwana waku Jesu Kristo, kĩrĩa gĩtũririkanagia atĩ Mwathani ndũrĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩega ũngĩtũima. Tũririkanie ũguo Mwathani nĩ ũndũ wa arĩa mangĩkorwo nĩ marĩ na kĩndũ marenda mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai witũ wa igũrũ, ona nĩ ũndũ wa ihoya makoretwo makĩrũgamia Mwathani, maririkanie nĩ ũraigua na nĩ wĩiguĩte ihoya rĩao Ngai witũ wa igũrũ, tondũ ndũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩega ũngĩtũima. Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu ũtũhete, igũrũ rĩa kĩheo kĩu ũgatũhe muoyo na ũgatũhe health na privilege ya gũka gũkũ Mwathani. Makĩria ma maũndũ mothe Ngai mwega na mũigua tha-rĩ, watũhe kĩndũ gĩa gũkũrehere. Ciothira ndungata ciaku ciĩkĩte mathabu Mwathani ma gĩcunjĩ gĩa 10, ona wendo wao ũrĩa marĩ naguo ngoro-inĩ ciao Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima na kũmonekagĩra, na kũu marutĩte indo icio Ngai witũ wa igũrũ cimenyere no cigitĩre memenyi Ngai mwega na mũigua tha. Ĩtĩkĩra kũmamũkĩra hamwe na iheo ciao Ngai witũ cia gĩcunjĩ gĩa 10. Aya angĩ nĩ tũkĩte na iheo Baba mwega cia gũkũrehere, na nĩ gĩcunjĩ kĩa ngoro citũ Mwathani tũkwenyũrĩire. Ciũthire wendo wa ciana ciaku naguo Ngai witũ mwega Mwathani, no respond in kind Ngai witũ mwega na mũigua tha. Ĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko mao, makĩria othe marutĩte thĩinĩ wa ciana ciao Ngai witũ wa igũrũ, na nĩgetha hau twĩta gĩcunjĩ gĩa 10 na hau twĩta indo cia gũtungatĩra Mwathani icio ciatigara ituĩke cia gĩkeno na ciana citũ na family, ona arata aitũ Mwathani, ona kanitha waku kũrĩa ingĩendekana Baba mwega. Tũrakwĩnengera ithuĩ witũ wathana wa wendo, na tũgakenera wega waku maũndũ-inĩ mothe, rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Nĩ mũkũngeithia nĩgetha rĩrĩ Mwathani akuno nyona maitho maitũ nĩ ũguo. Thengiũ mũno dada, kiniona macho ni mzuri. Kuna rekodi inaingiaga kwa akili ukioniona hivyo. Unatogeshambania na wewe Thursday ni gadirika na nitrona ni tesadi ugo. Na turageithania Elizabeth. God bless you. Amen. Thank you, deacons. Deacons. Gariri district. Kiambu Road. Githunguri West. Kanan district. Judah. Judah. Itodhwa North. Itodhwa North.
Githunguri East. Githunguri East. Wathani twoka gukwira ni wagiriire twoka gukwira niwe Githunguri South. Githunguri South. Spring Valley. Spring Valley. Macedonia Flyover. Macedonia Flyover. Tumaini Macedonia. Tumaini Bethlehem. Bethlehem. Teruga be. Thank you, Elder Clement. Mungu akubariki. Ona Reverend gutuhoera. Riu tuguthie na mbere na guthomerwa ithoma ria mbere thiini wa 1 Samuel 8:1-11. Elder Wilson. Tukuona ithoma ritu kuma Samueli wa mbere 8 turutie kamuhari ka 1 nginya ga 11. 1 Samuel chapter number 8 from verse number 1 up to verses number 11. No gikorwo mwi hau no tuthome hamwe. Na gugikinya atiri ati Samueli akura agetua ario ake ashiri agushirira Isiraeli. Murwe wa irigithathi etagwo Joeli na wa Itiema agetwo Abija. Acio magituika ashiri kuu Birishiba. No riri ario acio ake matiathire na mithire ta yake, no ni kwaruruka magarurukire makiririria utonga magakiamukagira ihaki na makahotomagia shira. Hindi iyo athuri othe a Isiraeli magikiungana magithie gwi Samueli o kuu Rama, nao makimwira o atiriri riu ugugikura na ario aku matithiaga na mithire ta yaku. Gitucaririe muthamaki atuciragire ota nduriri iria ingi. No riri undu ucio ndwakenirie Samueli riria mamwirire tuhe muthamaki atuciragire. Nake Samueli agikihoya Jehova, nake Jehova akira Samueli atiri itikira uge wa andu acio maundu-ini mothe maria megukwira ni gukorwo tiwe marega no ni nie marega. Ndigatuike muthamaki wao ndimathamakagire o ta uria maundu mothe maria matuire mekaga gwata muthenya uria ndamambatiririe ngimaruta Misiri o nginya umuthi matarie
matariĩ ma ũrĩa matũire matiganaga naniĩ magatungatĩra ngai ingĩ-rĩ, ũguo noguo we nawe megũgwĩka. Tondũ ũcio ĩtĩkĩra uge wao, no rĩrĩ matare mũno na ũmonererie ũrĩa ũhoro ũgatuĩka wa mũthamaki ũcio ũkamathamakĩra. Samueli agĩkĩhe andũ acio metĩtie mũthamaki mohoro macio mothe ma Jehova, agĩkiuga atĩrĩ, ũũ nĩguo ũhoro wa mũthamaki ũcio ũkũmũthamakĩra ũgatuĩka, nĩ gũthiĩ agathiaga na ariũ anyu akamatue atwari ngari ciake cia ita na ahaici mbarathi ciake na atongoria a ngari ciake cia ita mateng'erete. Icio nĩcio ciugo cia mũthenya wa mũthika ya cirathime. Amen. Amen, amen. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Thaburi 118 kamũhari ka mbere kinya ga kenda, na tũgũthomerwo nĩ Elder John Kimani. Toguo mwaigua tũkũthona ithoma ritũ thĩinĩ wa Thaburi ya 118, twambĩrĩrie hau mũhari wa mbere. Ĩgĩcokeriai Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Aisiraeli ta nĩ moige ũguo, atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nyũmba ya Haroni ta nĩ moige ũguo, atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Andũ arĩa etigĩri Jehova-rĩ, nĩ makiuge ũguo, atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ndakaire Jehova ndĩ hatĩka-inĩ, we Jehova-rĩ akĩnjĩtĩka, agĩkĩnjiga kũndũ kwariĩ. Jehova mwena wakwa, ndingĩgĩtigĩra. Mũndũ-rĩ nĩ atĩa angĩhota kũnjĩka? Jehova mwena wakwa, o harĩ ateithia akwa. Tondũ ũcio nĩ ngona ũrĩa nyendete harĩ andũ arĩa mathũire. Nĩ wega kũrahĩra Jehova gũkĩra kwĩhoka andũ. Mwari wa kenda nĩho tũkũrĩkĩria. Nĩ wega kũrahĩra Jehova gũkĩra kwĩhoka anene. Mwathani arorathima ithoma rĩake. Amen. Thank you. Nĩ athomi acio matũthomera wega. Rĩu tũkũthagagathaga ngoro citũ na rwĩmbo namba 380 si njerũ na ngoro 294 nĩ batairio nĩwe. Bye.
ona riu mwathani nĩ tũbatarĩtio nĩwe Ngai ithe witũ mwega wa matu-inĩ, na nĩkĩo tũkwenda gũgweterera nĩ tondũ we nĩ ũrĩ na kiugo kĩa ũrũmwe witũ mwathani, nĩ tondũ twĩraga ndwaraga metha arĩ matarĩ ho mũthamaki mwega. Na rĩu kuona nĩ ũtwaraire metha ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, no tũkwenda gũgwĩta mwathani, na nĩguo ũkewaranĩrie hamwe na ithuĩ Jehova mũtũũra muoyo, na nĩguo tũihũrĩre ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twahoya mũthamaki mwega atĩ nĩ ũkũihũrĩra o mũndũ rwĩga rwake mwathani, ithe witũ wa matu-inĩ, na tũkuuma gĩikaro gĩkĩ tũhũnĩtio maroho maitũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu ona ithe witũ wa matu-inĩ na niĩ ngĩaria kiugo gĩaku, ndirĩ na kiugo gĩakwa niĩ mwene, no ndahoya wĩkĩre kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa na ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩamũre ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩguo ũrĩa ũkwenda tũigue ũmũthĩ mwathani. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũhũthĩre gũkinyia ndũmĩrĩri yaku, na ndahoya ithe witũ wa kĩrĩkanĩro atĩ ũkĩarĩria ya mwathani, ona niĩ ũnjarĩrie ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twagweterera na twakwĩhoka ũkawaranĩrie hamwe na ithuĩ, tondũ rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, rĩĩtwa-inĩ rĩu itheru rĩa mwathani Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tũgeithanĩrie rĩera-inĩ. Mwathani Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ ahana, akoragwo arĩ mwega mahinda me mothe, we ndacenjagia na we ndagarũrũkaga. Njĩtagwo Zakari Gĩciri wa Kĩbera, na makĩria ũguo nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ angenetie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ anduĩte matigari make, na ngakĩmũgoca nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ hamwe naniĩ, na ngatua matua ma kũmũrũmĩrĩra na gwĩka wendi wake, na nĩguo ndĩmũgocithagie arĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai, no toguo twathomerwo nĩ athomi aitũ erĩ mathomo maitũ marũmanĩrĩire. Rĩa mbere rĩima Samueli wa mbere gĩcigo kĩa 8 kwambia mũraini wa 1 nginya wa 11, na ithoma rĩa kerĩ kuma Thaburi 118 kwambia mũraini wa 1 nginya mũraini wa 9. Na kwenda kwaria ũhoro atĩ menya ndũkanariganĩrwo, menya ndũkanariganĩrwo. Twathoma rũgano tũĩ wega mũno ũhoro wa ciana cia Isiraeli, na nĩ tũĩ ciana cia Isiraeli marutirwo nĩ Ngai, na Ngai akĩmahonokia, akĩmaruta bũrũri wa ũkombo, na agĩtwarana hamwe nao rũgendo rwarĩ rũraihuma. Na thĩinĩ wa rũgendo rũu Ngai nĩwe wamatongoragia, na Ngai nĩwe warĩ hamwe nao, na makĩgerera maũndũ maritũ mũno na maũndũ mamwe maingĩ mũno, kũndũ kwarĩ na mogwati, no kũu guothe Ngai arĩ hamwe nao, na Ngai agĩtũũra amatongoretie. Na mathiĩ nĩ tondũ Ngai arĩ mwĩhokeku, ndaigana kũmatirika na ndaigana kũmatiganĩria. Na gũgĩkinya hĩndĩ rĩu makĩona nĩ mekwenda onao kwĩgĩra na mũthamaki o ta ũrĩa ndũrĩrĩ ingĩ ciarĩ na thamaki. Na mahinda maya magĩthiĩ kwĩ Samueli, kana gwĩ Samueli ũrĩa wakoretwo arĩ mũgambo wa Ngai, na ũrĩa Ngai athurĩte. No ta ũrĩa tũĩ atĩ mahinda macio ma mbere Ngai nĩ arahũraga andũ, na andũ aya magakorwo nĩo marakinyia mũgambo wa Ngai kũrĩ andũ. Na nĩ tũĩ Ngai nĩ athurĩte na agakorwo arĩ na andũ metagwo atirĩri bũrũri, arĩa matongoragia, arĩa Ngai aragĩria na magakinyia mũgambo wa Ngai kũrĩ andũ. Nĩ tũĩ ona kuma hĩndĩ ya Musa, kuma hĩndĩ ya Joshua, Ngai nĩ ahũthĩraga aya na kwaria na gũkinyia ndũmĩrĩri yake. Na rĩu agĩcoka akĩrahũra atirĩri bũrũri angĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Othniel, na mũndũ ũgwĩtwo Ehud, tũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Gideon, Deborah na Samson na angĩ aingĩ. Na rĩu haha twarĩ nĩ mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Samueli arĩ ihinda rĩake. Na rĩrĩa andũ aya marorire makĩona Samueli, tondũ nake Samueli nĩ akinyĩte handũ akamũra ariũ ake erĩ ta atirĩri bũrũri, ũmwe etagwo Joeli na ũcio ũngĩ etagwo Abija. No aya Joeli na Abija makĩaga gwĩka kũringana na kana kũrũmĩrĩra ũrĩa ithe ekaga, tondũ maandĩko matwĩraga nĩ makinyire handũ magĩkinya handũ hakuoya mahaki na makĩhotomia kĩhoto. Na rĩu andũ aya athuri a Isiraeli makĩũngana magĩgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, makĩmwĩra Samueli, tondũ nĩ ũgĩkũrire
na riu nao aria ario aku aria watuthurire aria watuire atiriri bururi ni magite gwika wendi waku na ni magite gwika ta uria we wikaga magatuika andu a kuhotomia kihoto magatuika andu a kuoya mahaki riu ni tukwenda ututhurire muthamaki undu ucio ndwakenirie mundu ugwitwo Samueli tondu Samueli ni oi ati we areketio ni Ngai na ni oi uhoro wa Ngai na Samueli agithie kuri Ngai na agithie agikira Ngai agikimenyithia Ngai uria athuri a Israeli mamwirite no Ngai akimwira ni wega amathikiririe na ni wega uguo marenda eke tondu ti Samueli maregete no ni Ngai maregete ni tondu Ngai niwe wa matongoretie na Ngai niwe waturite atwaranite hamwe nao na uria andu aya mekire ni kuriganirwo ni uhoro wa Ngai na makiriganirwo kuria Ngai amarutite makiriganirwo ni rugendo matwaranite na Ngai makiriganirwo ni uria Ngai akoretwo ari mwihokeku makiriganirwo ati Ngai niwe wa marutire bururi wa ukombo makiriganirwo ati Ngai nowe wathondekire njira kundu gutari njira makiriganirwo ati Ngai nowe wa mahuraniire na akihurana na nduriri ni tondu riria marutirwo bururi wa uko merirwo Ngai kana Ngai amere he kiraniro kimwe ameriire akimera ni kumatwara bururi wa kiraniro bururi uihurite uki no kaihura iria makiriganirwo ni uria Ngai amerire ona riria mathiurukire weru-ini na Ngai agikorwo hamwe nao na Ngai agituika niwe wa maheaga gutiri kindu magaga mandiko matwiraga kinya iratu ciao mathirukite miaka 40 kinya iratu ciao citiatuikire kinya nguo ciao citiathirire tondu Ngai ari hamwe nao makiriganirwo ati Ngai aturite ari mwihokeku na makiriganirwo ati Ngai nowe wahuranire na ndurire aria mamangetheire ni ahuranire na andu metagwo Amorite Amoabi Amoni Ajebuse akihurana na andu megwitwo Amidiani na akihurana na andu aya a Filisti na akahotanira makamahotanira bara nene Ngai makiriganirwo ati Ngai nowe wa mahuraniire na nowe wa thukangirie ruthingo rwa Jericho na thutha wa kumera mathiuruke maita mugwanja Ngai akimahotane na akimomora ruthingo rwa Jericho makiriganirwo ati Ngai uyu nowe hindi iria Joshua na bara ikirura muno na riũa rikirugama na Joshua akihota thu ciake makiriganirwo ati Gideoni nowe Ngai wa muhotithirie hamwe na andu arume 300 kuhurana na Midiani na makimahurana makiriganirwo na riu ria Israeli mendire na meririirie makiririria uhoro wa kuma gutongorio ni Ngai na mathi magatongorio ni mundu makiriganirwo ni Ngai na nikio thaburi hau twathomerwo nikio mwandiki wa thaburi na hitoko nikio mwandiki wa thaburi igire ni wega kwihoka Ngai gukira kwihoka mundu makiaga kwihoka Ngai na makiriganirwo ati Ngai nowe waturite hamwe nao na riria mathire gwi Samueli agikirwo ni Ngai etikire aigwe uguo mareka uguo marenda na mahe muthamaki ni tondu ti Samueli maregete no ni Ngai maregete tondu Ngai niwe waturite amatongoretie na nitwire gwathire thutha wa andu aya kurigana na gwika maundu macio mothe magikiheo muthamaki ni makiheirwo muthamaki o ta uria meririirie ni maheirwo muthamaki na nitwi uria maundu maria mageire no ritu uria magerereire na rimwe ni wega rimwe kuririkana ni tondu ni kuri hinya wa kuririkana na nikio andu ni magathondekaga maundu ma kiririkano na magatheka maundu maingi niguo maririkane uria maneka andu mathondeka kiririkano kia guciarwo birthday mageka kiririkano kia anniversary yo hiki makaririkana ringi andu mareka kiririkano ringi andu maturaga hamwe makanyitana makaririkana ona andu no maririkanaga maundu maingi muno na ni kuri hinya thiini wa kuririkana ni tondu niria twaririkana riria twagĩa na ũhoro wa kũririkana ĩtũteithagia kũririkana na kuona maũndũ marĩa twakamplishire kana maũndũ marĩa twahingirie na ĩgatũma tũririkane maũndũ macio marĩ ma mwanya mũno ũndũ ũcio wekĩkaga kana ũndũ ũcio wekire na ĩgatũringĩrĩria kana ĩgatũmĩrĩria ũhoro wa gũthiĩ na mbere
na kurora na kuria turorete negatuhe hinya wa kurora na kuria turorete wa guthii na kuria turorete. Mwathani arogocwo. Ona ta riu ta parish tondu kuma twagituika parish tutie turakinyia mwaka umwe. Mwathani arogocwo. Na tuli hakuhi gukinyia mwaka umwe na ndetikire tukage na ihinda ria kuririkana uhoro wa mwaka ucio kana anniversary ya gukungwira mwaka ucio umwe, na turirikane haria Ngai aturutite na turirikane uria Ngai atwaranite hamwe na ithuĩ, na niguo tugie na hinya wa guthii na mbere. Mwathani arogocwo. Makiriganirwo ni Ngai. Na nikio thiini wa buku ya Masakaya 3:22 mundu gwitwo Jeremia akiaria uhoro wa ciana cia Israeli, akiririkana uhoro wa tha cia Ngai, uhoro wa wendo wa Ngai uria ukoragwo uri mweru o rucini ati wendo ucio na tha icio nicio ciatumite ciana cia Israeli ciage kuninwo. Mwathani arogocwo. Ona ithue no wega kuririkana, ona ta kanitha, ona ta mundu hake no wega kuririkana haria Ngai aturutite, ona ta bururi no wega kuririkana haria Ngai aturutite. Mugiririkana gitiribo kirari ho he hindi gwatuikire kinya kanitha tutigoke. Mwathani arogocwo. Gukiuka kiundu guka king'uki gitugiria kinya guka kanitha, guka tugithio tuika riu na tuoka no nginya andu makipu distance. Mwathani arogocwo. Na mekire mask. Mwathani arogocwo. No Ngai agituhotanira na kuu guothe Ngai ni aturutite, na no wega kuriganirwo ni kuria Ngai aturutite, no wega kuriganirwo ni wehokeku wa Ngai tondu Ngai ni aturite ari mwihokeku maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo. Ati ona mahinda macio kwari na king'uki na kwari na ihinda iritu muno, ona gutamenyeka uria guguthii next tondu wakira ukaiguo ni gwathio ukarigwo niki kurathii na mbere. Ngai no okire. Mwathani arogocwo. Na tutingiriganirwo ni wehokeku wa Ngai, ati Ngai ucio agituteithia na agituhotithia riu ningi gucoka kanitha, riu ningi kuria twiga twakipa social distance tugiuka tugicoka uria twari. Mwathani arogocwo. Tutiagirirwo ni kuriganirwo ni uhoro wa wehokeku wa Ngai, ni tondu Ngai witu no akoragwo hamwe na ithuĩ. Na riria ciana cia Israeli mariganirwo ni maundu macio mothe, magigikora mundu gwitwo Thamueli, na makimwira riu no nginya ona ithuĩ tugie na muthamaki o ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Rimwe ni twendaga kwigerekania tondu andu aya megerekanire na ndũrĩrĩ iria ingĩ, makiriganirwo ati o mari rũrĩrĩ ruthure, makiriganirwo ati o mari ciana rũrĩrĩ rwendetwo ni Ngai, makienda kwihanania na aria angi, na makiuga ona o maheo muthamaki. Undu umwe ukaga ni riria twenda kwihanania, na riria waga kumenya ati we umbitwo wi wa mwanya ni Ngai. Mwathani arogocwo. Riria hagia no ndu wa kwenda kwihanania na maundu maria mangi na mundu uria ungi tondu ni arekona nayo ukeriria gwikona, ukenda kuriganirwo ati we wi wa mwanya na Ngai akumbite wi wa mwanya. Mwathani arogocwo. Tutikanariganirwo ni ati Ngai witu no Ngai mwihokeku, ni tondu ciana cia Israeli mariganirwo, riria meriganirwo na makiriganirwo nio magithii makiuga riu mekwenda muthamaki, makiriganirwo na gutiri undu ono muthi urathukia andu no gathukio na kanitha riria andu meriganirwo. Na we weriganirwo ati we wiu ona thiini wa uthamaki wa Ngai, riria weriganirwo menya ndukanariganirwo. Mwathani arogocwo. Kuririkana kana riria twaririkana uhoro wa Ngai na riria twaririkana uria Ngai ekite thiini wa miturire itu, ituheaga hinya na igatumiriria, na niguo tukahota guthii na mbere na tukahota gucuthiriria rucio. Mwathani arogocwo. Riria twihoka Ngai na makiri riria twamenya haria Ngai aturutite, riria twaririkana na twaririkana Ngai, na riria twaririkana ati Ngai ni mwene hinya wothe, riria twaririkana ati gutiri undu no muongirema Ngai, ni tondu gutiri undu ono uriku ungirema Ngai. Riria twaririkana Ngai igatuhe hinya na igatuhe umiriru, tukahota gucuthiriria rucio na tuhota guthii na mbere. Mwathani arogocwo. Ciana cia Israeli makiriganirwo ni Ngai, na rimwe ni tukoragwo tu ihenya-ini muno, rimwe tukenda maundu mekike na ihenya muno, na rimwe tukenda kwiriganirwo ni tondu turenda gwikike oguo. Ona ta riu haria tukinyite na haria turi thiini wa bururi witu, Mwathani arogocwo, thiini wa economy ya bururi witu no tui haria tukinyite, no
no nĩ wega na kũrĩ na moritũ ũguo no wega kũrora na kũririkana harĩa Ngai arutĩte ona bũrũri witũ. Mwathani arogocwo. Na harĩa tũkinyĩtie. Na rĩrĩa twaririkana harĩa Ngai atũrutĩte, rĩrĩa twaririkana ũrĩa Ngai atwĩkĩire na tũkona ũrĩa Ngai anatũrũĩrĩra na anatũhotanĩra mbara nyingĩ, atĩ ona kũrĩ na moritũ ũguo na kũrĩ na maũndũ maritũhĩte ũguo, no tũkũgĩa na ũmĩrĩru wa gũcũthĩrĩria rũciũ. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩa twaga kũririkana na rĩrĩa twaga kũmenya harĩa Ngai na ku acknowledge harĩa Ngai atũrutĩte, tũragwo nĩ hinya na tũkaga kĩĩrĩgĩrĩro na tũkaga mwĩhoko. No rĩrĩa twarora na twamenya harĩa Ngai atũrutĩte, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũtwĩkĩraga hinya atĩ ona maũndũ marĩ maritũ atĩ ona maũndũ maritũhĩte atĩa, tũkagĩa na hinya wa gũcũthĩrĩria rũciũ. Mwathani arogocwo. Ciana cia Isiraeli makĩriganĩrwo nĩ Ngai, na nĩkĩo mathire makiuga mekwenda mũthamaki o ta athamaki arĩa matongoragia ndũrĩrĩ iria ingĩ, tondũ makĩrigicĩirio nĩ ndũrĩrĩ ciagĩtongoragio nĩ athamaki, tondũ mendaga mũthamaki ũkũhota kũmabanga wega na agĩe na athigari na agĩe na ita rĩa gũtongoragia rĩrĩa mathiĩ mbara-inĩ. Makĩriganĩrwo atĩ ona mbara ĩyo nĩ Ngai ũmarũagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ Ngai wakoretwo akĩmarũĩrĩra, nĩ tondũ na hĩndĩ ĩrĩa Ngai amarũagĩrĩra gũtiarĩ na horo wa military kana gũtarĩ horo wa andũ a kũmatongoria, andũ a kũmũthiĩ kũmahũrana nao, nĩ tondũ Ngai nĩwe wamarũagĩrĩra. Nĩ wega kwaga kũriganĩrwo, tondũ rĩrĩa twaga kũriganĩrwo, rĩrĩa twaga kũriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai anatwĩka, Ngai witũ no atuongagĩrĩra hinya. Na rĩrĩa magire kwĩhoka Ngai na magĩtia mũthamaki na makiuga mekwenda mũthamaki, Ngai akĩmahe na nĩ makĩheirwo mũthamaki, makĩheo the second best, magĩtigana na the best. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai arĩho eta the best, nĩ tondũ nĩwe wamatongoragia. Na no taguo na ithuĩ tũrĩ akristiano, rĩrĩa twaga gweterera Ngai, rĩrĩa twaga kwĩhoka Ngai, tũheagwo the second best, tũkaritigana na the best ũrĩa arĩ we Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio we mwene hinya wothe, rĩrĩa twaga kũmwĩhoka, rĩrĩa twerirĩria gwĩtirania na ũmenya witũ ithuĩ ene na twĩhoka andũ gũkĩra Ngai, tũkeheria the best tũkoya the second best, Ngai witũ angĩrotũteithia atĩ twage kũriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai anatwĩka, twage kũriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai anatũhotanĩra na ũrĩa Ngai anatũtongoria. Nĩ wega kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ me mothe, nĩ tondũ rĩrĩa twĩhoka Ngai na rĩrĩa twamwĩhoka na twerirĩria gũtwarana hamwe nake na twerirĩria wendi wake ũkinyanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩguo na ithuĩ twĩkage ũndũ ũrĩa ũrĩ meciria-inĩ ma Ngai, nĩguo twĩkage ũrĩa Ngai endete, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kwaga kwĩhoka Ngai na nĩ wega kwaga kwĩtongoria, nĩ tondũ rĩrĩa twetongoria twagaga kũhe Ngai kanya na tũkaga kũhe Ngai kanya gake atake position, atake kanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũkenda gwĩtongoria. Ngai witũ angĩrotũteithia tũtikanariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai anatwĩkĩra, atĩ ona rĩrĩa maũndũ maritũha, ona rĩrĩa maũndũ matũhinyĩrĩria, ona rĩrĩa mũtũrĩre wagĩa na hinya kana watũritũhĩra, rĩrĩa twaririkana Ngai na twaririkana ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai, twaririkana ũrĩa Ngai anatwĩkĩra na twaririkana ũrĩa Ngai arĩ mwĩhokeku, tũkagĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere na gũcũthĩrĩria rũciũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ angĩroga gũtũteithia, na nĩguo rĩrĩa maũndũ maritũha thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, tondũ rĩmwe thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũtũra thĩinĩ wa ruo rĩ, rĩmwe no rũritũhaga na rĩmwe no twĩkoragĩrĩra twĩ ũritũ-inĩ wa mũthemba, no gatagatĩ-inĩ ka ũritũ ũcio wa mũthemba rĩ, nĩ wega kwĩhoka Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai o ta ũrĩa kiugo gĩtwĩra ndarĩtũtirikana, gũtirĩ hĩndĩ agatũtiganĩria na gũtirĩ hĩndĩ agatiganĩria wake ũmwĩhokete. Ngai witũ no nginya atũre arĩ ũguo, tondũ we nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndahana mũndũ, tondũ mũndũ nĩ agarũrũkaga, no Ngai witũ ndagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Koguo reke twĩrirĩrie kwĩhoka Ngai, reke twĩrirĩrie gũtwarana na Ngai, na twĩrirĩrie kũmwĩamũrĩra, na twĩrirĩrie gũtũra twendaine na Ngai, nĩ tondũ Ngai ũcio nĩ Ngai mwene wendo, na tha ciake tũrĩa maandĩko matwĩraga nĩ ikoragwo cirĩ njerũ o rũcinĩ o rũcinĩ, no rĩthiaga gĩtwerũhagĩria tha icio o rũcinĩ, tondũ we nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ angĩrotũiguĩra tha atĩ na rĩrĩa maũndũ matũritũhĩra, reke tũcũthĩrĩrie Ngai ũcio
utaregire kuruta mwana wake ni tondu wa wendo uria twendire naguo akiruta mwana wake wa mumwe oke akue ni tondu wa mehia maitu ndaregire kuruta mwana wake ona kwari uria kwari akiuga ni ekweneana mwana wake oke acokie ngwataniro itu na Ngai ni wega gukihoka Ngai uyu na no gutura twihokete Ngai uyu na no wega kwaga kuriganirwo ni Ngai uyu mwathani arogocwo tondu ria twa kuriganirwo ni Ngai nake Ngai no akoragwo hamwe na ithu na agaturuta kuma riri-ini umwe agitutwaraga riri-ini uria ungi tondu Ngai witu ni Ngai mwihokeku katwihoke Ngai na ria twihoka Ngai witu no turionaga wihokeku wake ucio ugitukinyira o rucini tondu Ngai witu ni mwihokeku reke tuneane na tu commit our ways kuri Ngai ni tondu Ngai ari hau na Ngai ni mwihokeku na ndari hindi ari garuruka ni tondu etagwo Ngai niwe mwene hinya wothe na gutiri undu ona umwe umuremaga reke twiriririe kwihoka Ngai uyu na twiriririe gutwarana hamwe nake reke ituhoe ni tugugutia muno Ngai thaitu mwega wa matu-ini na tugakumia ritwa riaku itheru tukiriria gukwihoka mwathani ona ucio uguo aturirikania muthenya uyu wa umuthi Ngai thaitu wa matu-ini horo wa gukwihoka no horo wa gukuhe kanya thiini wa miturire itu mwathani gituteithie Ngai thaitu wa kirikaniro ona kuri ungikora mwathani tutakwihokete Jehova mutura muoyo tuteithie ona gukwihoka mwathani tondu we uri mwega na uri mutugi twagutia muno na twagukumia tondu ri ni ihoya ria witikio twahoya twitikitie ni watuigua ritwa ni riu itheru ria mwathani Jesu twahoya ona twetikia amen Ngai amurathime mwathani agocwo turi arathime yes no wega kwihoka Ngai na menya ndukanariganirwo kiriganirwo ki hathara nene muno no kuririkana ni kurehaga kirathimo kiingi ta imagine ikoro ni muriganirwo ni guka na ithuĩ tuke na mutungatiri guku just imagine hathara iyo muke rucio ningi mukore tutire kuo ni undu wa kuriganirwo Bwana asifiwe Ngai amwike wega na amurathime our evangelist Ngai agwike wega na akurathime tuture twendete kwaga kuriganirwo ni uria Ngai atwendete na kuria turutite na haria tukinyitie ni tukwenda kuga ati Christian education ni mabangite maundu mega ma ciana citu cia grade 6 na form 4 na standard 8 na tura request ya ciari aria mena ciana cia muthemba ucio mone andu a education na haha thutha na nigetha mamunengere truths cia gwika igerio na uhoro ucio ni uhoeirwo thiini wa English service na turetikia ati maundu mothe ni mega mwathani ni mutungatiri ni aturirikanirie uhoro wa ciugoria ci thiini wa Nderi 6 kuma verse 24 to 26 is it yes kahoera mwana waku kamuigirira guoko no ngithio thome ciugo icio ni iguguteithia na ni ciugo cina utaro muingi muno na Ngai witu amwike wega ndirona twina undu ungi utiga kuina rwimbo 154 iria njeru na 122 iria njeru nguru na nigetha tucoke tuheo kirathimo nie ngutongoragia ritwa ni Esther Njeri Kristo ni mwathi na muhonokia wa ngoro yakwa God bless you mugie na kiumia kiega mbarikiwe sana Kai Jesu ni mwema atwendete yoinire igoro agioka goko nyameshiro yako anyamiria akiura gotoku wabie nawe na nendaga muno tohero meya
Thayũ Ngai mwega na mũigua tha ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Maandĩko maku matwĩraga atĩ mũico wa ũndũ nĩ mwega gũkĩra kĩambĩrĩria kĩaguo. Na watũkinyia mũico wa service itũ ya kerĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũteithie kũririkanaga ithe witũ mwega na mũigua tha, na tũtikae kũriganĩrwo nũru kũriganĩrwo Mwathani. Gĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ciana ciaku, tũgitĩre mĩtino mogwati mĩkora mathĩna matiganĩte. Mwathani wa tha na wendo tũmenyere hamwe na kĩrĩa ũtũhete kuuma mũndũ ũthũkĩ twĩcirie kana tũbangĩre ũndũ ũtarĩ mwega. Ũrore ngoro citũ, ũtũrorere meciria na ũtũrorere mwĩrĩ Mwathani. Wĩtĩkĩre tũkinyie kũrĩa twĩrirĩirie ngoro cina ũgima wa ona mĩĩrĩ itũ na meciria. Tũgacemanie na arĩa twendete maikarĩtio nĩwe Mwathani na kamenyerwo nĩwe ũtaũguo ithe witũ mwega. Ningĩ o hamwe na kĩrĩa ũtũhete ithe witũ mũtugi, na tũgũtigĩte thĩna wa mũthemba Mwathani, tũrocemania na thayũ waku Ngai. Arĩa tũgũtigĩte ndwari, tũrocemania na ũhonania waku Mwathani. Arĩa Ngai witũ wa igũrũ tũgũtigĩte wagi wa thayũ, tũrocemania na thayũ waku Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ciana ciaku, o gĩtũrekagĩra mehia maitũ nĩ ũndũ tũrahoya tũkenete rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na rĩu thiĩ na thayũ, nĩ tondũ ndĩramũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ ũcio wacokirie mũrĩithĩra mũnene wa mbũri, o we Mwathani witũ Jesu Kristo, akĩmũruta kũrĩ arĩa aku nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira. Ngai ũcio arutwo mũtuĩke agĩrĩru kũna kũna ũndũ-inĩ wothe mwega, nake aroekaga maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, nĩgetha atũre gocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Praise team na matohe rwĩmbo rwa kuuma please. Nacakwitire mĩaka kwona mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie itherũ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra